Wĩrutĩri wa maabitha aya wa gũtungatĩra mũingĩ ũmatwaraga kũndũ gũtiganĩte. Maabitha arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ya Ntukaĩ Igembe ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Meru nĩ moĩ wega thogora wa wĩrutĩri ũyũ. Nyũmba ici cia ndoro nĩcio metaga mũciĩ rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao, na ona ha gũkoma mehinyagĩrĩria ũrĩrĩ-inĩ ũyũ. Hii ndio piro, hizi mawe ndio piro yetu. Gitanda ndio hii. Ni mawe tumeekelea. Tauni ĩngĩ ĩrĩa mangĩkombora nyũmba njega marauga ĩrĩ kũraihu na meka ithabu rĩa tigiti wa o muthenya rikaga kuingĩrana. Hata mngesema tukomboe nyumba hatuna shida, lakini maana unapata nyumba ya maana ni Kioteni, ambapo kutoka hapa kwenda Kioteni pikipiki ni 500. Itũra rĩrĩ rĩgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ ma kũnyua o hamwe na irio. Riũa inene rĩrĩa rĩaraga mwena ũyũ rĩkĩritũhia maũndũ makĩria. Sisi hatuna shida na kulinda raia. That's our mandate. Our security is our mandate. Kuchunga raia na mali yao ndio tumekuwa mandated. Na hatuna shida. But maisha kukaa imekuwa ngumu at least. Maabitha aya marakaira anene ao mamateithĩrĩrie nĩguo ikĩro ciao cia mũtũrĩre ciambatĩre na mahote kũgitĩra mũingĩ na njĩra nginyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.